Te wa Sari. Sari tiro wogo etagwo Sari. Ni wakuria gwitwo Makomboki. Yes. Andu atwairwo hathara kidogo. No. Na ni araigua gubuta mundu wake wa wira. Karaitira iria. You see, aciari he miaka makinyagia mwita ciana ciao mwirugamitie ri mukauga riu ni mukumahumukia mawira make mawira maritu ma hi mugunda kana hot habi muno mugunda na ng'ombe na kitondu mari ona okuru utu uzima ushaingia sasa zile nguvu walikuwa nazo zimepungua. Yes. Zimepunguka, sio kupungua. nafikiria kupungua ndio kupunguka bado. Ni hiyo tu. Ni hiyo tu. Mwaikara mukauga atiriri ni mukwandikira mukuru mundu wa shamba. Yes. Yaga kimuteithagia mawira ma shamba na ng'ombe na what have you. Yes. And if you get a good one, ni akwa very instrumental mucio tondu ri one ni mumagarie inyuothe. Yes. Riu ni ona mundu anginegenia makarangio guo itura kurakire kurathire mundu ngiurwo riu ni ndaigua mbuku ri ai tathi uigue ni gikuri. Yes. Kana mundu gugikihio ka buroti. Yes. Agoka na breaking news iria cie buroti. Niguo. Yes. Ewe kamani marakiandikirwo wasari mari mena muthuri wake marikio ni ciana karaumete na guku boimani. Yes. Niguo kari wira uguo kiumia kia mbere kanjiri riu last week. Yes. Wira uguo na ni kamundu kena kio with a very good personality na nyina wa Sari ni insista mundu uria arandikirwo ku akona history ya kihonoko ni akwenda mundu mwitigiri Jehova muhonoku mundu wina uira. Riu ni ko difficult kumwethera tondu before you get these young men who are very spiritual wina qualification icio nienda mundu akuithia rwimbo akoere tono ne mara nake ni mukurinu nake agire bahati raitoro kundu gwitwo Dubai. Riu ucio ni amukenagia muno tondu akuithia rwimbo uri akamukiria ona ni arakuithagia ona ni amenyete riu trends cia mucii. Riu the new one. Yes. No aragithia alanite alande rope no riu muthenya wa ira ri andu araingicania kidogo riu kamani aga kandi kwa kuma kuria boimani ri etagwo Meshaki ri karakimwira nikugithi kanithai ukumuthoma akari akiuga coincidentally onake no akanitha uriku no akanitha ucio akiuga riu ni ugithie na ndunda ici ci haha wa Sari ni akuragia ndunda iria cietagwo ri tiga passion na tiero passion riho we gwitũ tũrĩ ta ndunda cia gĩthũngũ. Rĩu nĩ rĩrĩkũ? Nĩ rĩho wakunũra ũũ rĩ ndũngĩrĩrĩa kahora wagucia rĩthiaga hũthũ rĩ cukari mũingĩ. Gwitũ rĩtagwo rĩa Nyoro. One andũ marĩtaga kwa Mũthoni marĩtaga rĩa Jerusalem. Gwitũ rĩtagwo rĩa Nyoro. It is rare na rĩruagĩra igũrũ biũ na nĩ rĩendetwo mũno nĩ nyoni. Yes, you see it is very sugary. It's like syrup. Na rĩo ndũngĩ ũrĩa passion ũcio mũna wao na rũrĩmĩ rĩu ndũngĩ wagucia nĩ ũgucia rĩmwe hũthũ na rĩticeraga kanua rĩthiaga in the pod. Rĩu nĩ akĩkũragia matunda mau na timone kitura na no akũragia maya metagwo tree tomato. Yes, nĩmo ma thakame nĩmo mau metagwo tree tomato na kĩngenu. Yes, akĩmwĩra hihi maya rĩ ũgũtwara kũrĩa kanitha nĩ ngũcererwo kidogo he tũmaũndũ tũrĩa tũtatũĩ. Ng'ombe ĩno nĩ ndona ĩringĩrĩire kamwĩra ndagĩtarĩ oke ndahota wethiaga ndagĩtarĩ nĩ nitũyaine. Yes. Rĩu wa Sari rĩ ndagĩtarĩ okamũtigĩra kĩ ng'ombe. Yes. Akĩũndũka arathiĩ ihoero. Yes. Arakinyĩire rĩ arakorire rĩu harĩa Simon Faici wa kanitha eragwo anĩrĩre kĩ indo iria ciũkire cia matega iria ireirwo kanitha cikĩendio. Yes. Aikara thĩ rĩ ihoyo ũguo akĩgũrũ kwanĩrwo kwa ihinda rĩrĩ he matunda ndareherwo na timone kigũkũ Makomboki maya metagwo itunda rĩa thakame maya me kĩndũ gĩtagwo hemoglobin. Maroragia
plasma white blood cells na red blood cells lili wali ya meri wana mundu ongerero faidisi ya kame Waje ta faidi the pipe faidi gere cia thakame na maya mangi na moriri ni mumoi ni ngogoyo sukari mutheri ni ngurirwo rita ria mbere na maya ti moneki ni ndireciria maroro wega muno maumite kwa Wasari na Wasari urathimo tondu maita maingi tuonaga wa mara haria nja ugatwenderia umothe moka ihoero Wasari ha bado si hau akunyirwo mwanake ucio wake wa wira maranirie hau nja monane kidogo hau nja yes aramuria atiriri ecaki oi ndagutuma matunda kwa twarire ku ni momo mwana ni rone faisi watu wareka guku tutwaraga haria nja tukenderia ndu ukiryo ne ane niyo je ndehe kanitha ndoka ndaoria haria maneanagwo ndaneya Wasari arendaga makwara mendie ni araga ari mere akurugamana na faisi tondu erio ni araga tene ni athondeka giathi hau nja kanitha ugithiana ki aka disrupt service riu erio anjagie kwara gukihotho tondu gwatuikia specialist na iriagira muhothi hawasa Wasari goti hindi akindu arendia he is competing with the whole Wasari ni muhiu tondu kwindi kurarite riua ri ni arendagia miramba ayo ni ara compete na wira wa ni arahinga the main service yes riu Wasari painstakingly watch matunda make makihurwo munara ni ngurirwo wega maya ni mwaigua timoneki ni makwa Wasari very unique ni ndamwira maya kindu gitagwo saturation ya mwiri ginya fiber Wasari atana kedari yate matunda make ri amatarire mendetio mothe ri mekumurehera manana ma 50 na magoro collectively ri andu aitura mara magorie ta gutemenga maragorio mothe collectively 280 matunda rekete ithabu akona noma fetch 80 yes she was not amused areroreirie uguo makihurwo munara ya ndo atiriri manani ni aregiriire urero rekia kiu ugwete ni unyiteirio kanyiteria Jehova ni unyiteirio ukanyiteria nginya mukombi na mukuhe indo icio na kianjira ciake arahuthira kugira kwigirira kiria kiri giake ndungetuika we hekaru wametwire uragia kurihunjio ri ukare giathi ware giathi na gia kanitha ndu amukagira ni iguru ni kigiriire Yeye ciake ni areciria mundu ucio ri ohonoki wake ni ukiririire ningi ni marethire muhonoku muno Amoye utware haria kanitha-ini no nona no otana muhe brief njega yes I think arasiumire he knows her trade yes arakoye indo ciake display ni ngurirwo ria mbere ni ngurirwo matunda ma plasma hemoglobin vitamin we utemagwo hanini uguo thakame ka gutuma ni urabatara matunda mariku maya unathie hadhara yake ya 850 iyo le iguru ri nirikinyagira nirigiragira yes ayo nuona ni utunyaga mwathani
na kia huthira muhonoki uriku muhonoki uyu agire kiria kiri kia ihoero era iko vida fote